Thutha wa kaunti ya Kitui kwerekana atĩ na arwaru erĩ a mũrimũ wa COVID-19, thibitarĩ nene ya Level 4 ya kaunti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũgarũra mĩtaratara ya mĩhang'o ya oro mũthenya nĩguo kũnyihanyihia arwaru arĩa maingĩra gũkũ oro mũthenya. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ĩno Allan Owino, na ũrĩa tũraranĩirie nake na njĩra ya thimũ, augĩte atĩ mekĩte ũũ nĩguo kũnyihanyihia gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, ũnyitanĩri na ndundu ya mamĩnĩsta a kaunti ĩno. Ĩno nĩ ndeto ĩtigĩte arwaru marĩaga gayu kuona matirĩ na gwa kũrora, makiuga atĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cirĩ na goro ũrĩa mĩhuko yao ĩtangĩtiria. Nimekuwa tayari nichukue mkonjo yangu na siwezi kabisa, miguu imezima ni kutembea, imezima ni kukula, nimchukue nipeleke mahali pengine ama niwelewele nyumbani nikatafute hospitali wengine. Hapa hakuna kitu kinaendelea. Sasa sisi tuko hapa ni kungoja tu kifo afe, sababu hatuna usaidizi mwingine. Na wao wako kwa maofisi tu, wanakula pesa, wanashiba, hawajali raia wa kawaida. Kwa hivyo sisi tunaomba ahurumie wananchi wa kawaida wale hawajiwezi. Ritana rinene riroretio na kuri gavana wa kaunti ĩno Charity Ngilu ethe kĩhonia kĩa na ihenya nĩguo maũndũ macokererie o ta mũtugo. Watu wanasumbuka sana, wa miguu wakikuja wakivunjika miguu wanaambiwa hakuna madaktari. Watoto wa mama wakiwa wazito wakitaka kuja kliniki wanasumbuka sana, wanaambiwa hakuna matibabu. Sasa kile tunaulizia gavana wetu kama anaweza kutusaidia, tusaidie kama hata hakutakuwa na watu wengi, kama kutatengwa ward fulani watu hao wanasaidika kama kutibiwa tu kama ni magonjwa haya kidogo kidogo. Thibitarĩ ĩno ya Level 4 ĩkoragwo ĩkĩamũkĩra arwaru makĩria ma 1,000 oro mũthenya, no rĩu no arwaru anini maretĩkĩrio kũingĩra gũkũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.